Itwacokereria oro rigi mwikwirwo munene wa giko kiatwariria andiri kwahama ndereba muiritu ituraini ria Parklands thutha mutino wa barabarani akinyite igotini. Zakaria Nyaora Obadia aranyitirwo ari mucii kana muthenya wa ira mucii wa Hispania akigeria gukira muhaka niguo orere bururi turigainie wa Tanzania. Igoti ritwire acokio rumande kuria eguikara kwa ihinda ria thiku ingi 10 cira ucio ugithii na mbere na kuhariririo. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Zakaria Nyaora Obadia akinyiri igoti-ini agithitangwo na mahitia ma kunyamaria mutumia thutha wa mutino wa barabara guku Nairobi. Nyaora ahingũrĩirwo thitango igĩrĩ iria nĩ kunyamaria mutumia kimwĩrĩ na uici wa kĩahinya. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Robinson Odieki athanĩte Nyaora acokio rumande kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo kũhe mwena wa thitango ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria ũthuthuria na ũngania wa wĩira. And then the suspect will be detained in court in police custody. Gigiri, is it Gigiri? Gigiri police station until the 24th of March. Nyaora aranyitirwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ arĩ Hispania mwaka-inĩ wa Kenya na Tanzania agĩkwĩrwo ararorete kũra. Ngĩribotera Inooro TV Gitu Wangari Maria wa Muigana.